Tauga mudu uko esia kigongona atigane nacio. Na ngugo gutondo twina muri wa bai haha. Nione niki ogu ura mudu hikogera TV sadi. Tugikora muhunjio manathire na bara. Tugikora muhunjio mbahunjetie ciago, ciaragori na ciarogi. Gathoni wa Maina. Ye de muciare nigethaite na kabura de moihwa na ajio abare ya gatangi gacoka ngathiä gå tuga agaciko abare ya marigå gwitå nä thä ka mwaki wa kä gongona nduithagä ria kana må tua rå ru tå hurutagä ra kå rä a gä thå ngori na niä o må thenya o må thenya nä kiuma ngo-inä nä kihiuhia ciande na rä gä coka mbaire njugaga nä thayo ngakena må no nä gå thugwo nä ngomi citå ndå game haha ndä nyihä tie må no na mwena njigana å u nyihä te nganyiha ti atä nä giä njå ä må no ti atä nä giä ndä na thauti njega må no no kä rä a gä tå mire ngomi citå cia acera cithuge nä cio ciå ä na å rä a nguga nä cio ikå njä ra å rä a nguga maitå na nyå mba yaku niä ngwenda kå mwä ra må rungu mwenenyaga å cio å rahete awa mä aka ä yo yothe ndekå må tiganä ria na ndakamå tiganä rie okage kuma kä roko nä kä hiuhia ciande na ngä rä cokia ngå-inä akoragwo arä na inyuä hä ndä ciothe amå tiragä rä re må tikanage ona må thenya onamo må gacokia maitho na thutha moragie na arä korwo aba eho inyuä arä a må kaga gå kå maita maingä especially inyuä må kaga gå tuithia rå ru gå kå nyitagä rä rai maitå ithuä twä nä må tumia wä hinya må no wä handä te wega må no no takorwo ahingora hihi ngoro yake ihinda-inä rä rä no akorwo anyihä te akanyiha ta kana no rä rä twä ho tå må nyitä rä re tå må nyitä rä re na nä getha we tondå nä we watigwo thä inä wa må ciä å yå akä rangä ra ciana ciake iria eciarä ire o nä thä tondå tå rä ciana ciake tå må nyitä rä re na nä getha onake ahote gå tå tungatä ra hau atikinyirie ingenda gå coka hihi mwena å yå å ngä tondå ngå gå nä njite nyingä må no na ngå gå cigä itwo ngauga nä ngä kuä te kau oaria nä ngä kuä te kau nä ngwenda kuga atä rä rä mwona twä gå kå rä na tå rå gamä te haha rä ti kå rimwo tå rigä two tå rå ndå tå ä na thä inyä wa tatuä mwena å yå inyuä må tarä na thå mbä no na må twä ruo tå toä må menye twä na kaå ndå tå ä ithu twä na plus one inyuä må tarä koguo må kä gä re kå rä a cia kä gongona må menyage mwä minus atä inyuä no mwambire må kä må ingä re mwambe må menye na må taå kwo nä getha må kä rä a cia kä gongona må raie kuma å menyo no ti kuma må huhu må hahä må cene na kå rigwo kä gongona gä kä nä kä a mwene nyaga na kä gongona gä kä ti kä rå agä rä ra cia kä gongona ndå karie å ta ciå ä ndå kahå gå ke kanua ithuä ayothe må rona twä kä rä te ngå bia ici tugaga twarä ciä må inamo twakinya mwena å yå å ngä twakora awa agä tå inamå ra kå ringana na å tungata å rä a atå tungatire må rungu mwenenyaga gå tongoretie niä itanoka kä gongona-inä njiganaga å njigana ndarä må hänju onakorwo tiugwo wothe njiganaga å njigana no kuma rä a ndamenya kå hunjagia thayå atä ona rä rä a ndaga nä ndä ramenya no ikuoneka niä njugaga ingä kwa itaigana å må thä å yå njagä rä njä kä rwo ngå nia hårä rwoho må tutu ndå gaitäke tondå rä rä no nginya ingä korwo ndä na å tiganu warä rä a ndä rarä å kombo-inä
ukopaine utarathiraga na riya ndi utherini dawa mudu ukoe cia kigongona kana wanaikira akara muru akerora arahurirwo akimenya dragweka atoke abere kwaria cia kigongona atigane nacio na gugu tondu twina muri wakwa wi haha riona niki oguo uria mundu ahingagira tv sandi tugikora muhunjio manathire na mbara tugikora muhunjio mahunjitie ciago ciaragori na ciarogi ona tigagwi kaa ni amenyaga utigani ihunjia nake riothe ahunjire horo wago aragori na arogi ati muthiaga kwago mugathi mukongererwo mirigo mukanyitwo ni mirimu ya macukari mukanyitwo ni kuhura thakame aria aruaru ni aria mekirira-ini kana ni aria mekanitha ithuĩ tũkaga gũkũ tũrĩ arũaru tũkahona twetira ithuĩ korwo twarũgama o mũndũ arute ũira wa ũrĩa ekĩirwo ekĩgongona-inĩ nĩ kũmaka mũngĩmaka mũngĩte maihenya inyuothe mũngĩte mwena ũyũ atĩ mũndũ wathuaga rĩu arũngarĩte ũguo mũndũ arĩ mwonju etirĩte gwĩtira mũndũ arĩ na kansa akĩhona karĩ kai twendaga ngai ũrĩkũ twendaga ngai ũrĩkũ twendaga ngai wa ciĩranĩroĩ kana ngai wa ciĩko ngai wa ciĩranĩroĩ kana wa ciĩko ngai wĩna mburokaĩ kana ngai ũrathiĩ kũrĩ we mũkenana nĩ haha mũrenda ngai wa mburũka atĩ thuru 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 kana nĩ agoka mũkerana rĩu reke tũteretange hanĩ nĩ hathũkire reke tũteretange na mũgateretanga na ũkaigua nĩ mwaria atĩ wee ũrathiĩ ũkerwo haha wĩna kĩrumi gĩkĩ na tũgwĩka ũũ niĩ ũcoke ũnjĩre ndore mũtharaba-inĩ ndorekaga ũndũ ndorega tũrũme harĩa ndorega tũrũme harĩa na nĩ kũnyitire haha kahonoki maũndũ mau merĩ no matwarane niĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa ndathire rĩ kwangonyawaga konyaa rĩ ona ndaheirwo gatĩ na ndakũrona kũrĩ no mone ũguo mũndũ hihi mahĩti ũguo mũndũ ahĩhĩngĩcane na mbica ĩno ĩkũra nĩ magitĩria mũriĩ ndaheirwo gatĩ magagĩkinya no manyonyeri mariuga atĩa amwĩrire atĩa kwangonyawaga konya rĩu ndĩrariĩte ũguo nginya ngatuĩka ũyũ aratagwo atĩa ũyũ arũgama gĩthurano ũyũ wanja koya ndongererwo nginya wanja koya no rĩu rĩ mau nĩ manyu tondũ nĩ imwĩkũ mau nĩ manyu tondũ nĩ imwĩkũ mwenda kũmenya rĩ ũkai tũikarete tũtere no nĩ kũmwĩra ũma oma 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 mĩrĩ ĩtathiraga no gũcerithĩria mũracerithĩria no gwĩcerithĩria mũracerithĩ gũka nĩ mũgo na mwaga gũka ciana cianyu na igo na ciaga gũka ciana cia ciana ciao na igo na ciaga gũka ciana cia ciana cia ciana ciao na igo tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa ngai wa ma ngai mũtũra muoyo mathirĩ no nginya tũrĩhe na tũtiraraithwo na gũtirĩ na please na gũtirĩ na kaindly na tũtirĩhakĩa wega niĩ nĩ njugaga ndaingĩrie kĩgongona gĩkĩ ngĩũka gũthaĩrĩra mwarĩ wa maitũ wonjete akaregwo nĩ thibitarĩ wonjete akaregwo nĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ kamũkonde mwaka mwera rĩu diski ĩyo rĩ yanathire ũguo rĩ ndĩcoka ndĩcokaga mwarĩ wa maitũ arĩrire ngĩrira ngũmũtwarĩte thibitarĩ nĩkĩ na tondũ ndatũranjĩragwo nĩ mũrũ wa maitũ nĩ tũthiĩ nĩ tũthiĩ nĩ tũthiĩ rĩu no ndetĩkĩre ndetĩkĩrĩire ndakinya kuo ngĩkora atĩrĩrĩ ona niĩ nĩgwĩtua ndetua nirikwa sijui nirikwa na sijui ati sijui ndakinya kũu ngĩme kuoguo ũtungata ũcio wothe na rĩrĩa ngwaragia ũhoro wa mũhunjia ũcio ngwaragia ũhoro wake ĩndĩ ũguo twathikĩrĩria tv inyuĩ mũhunjagĩrio nĩ ahunjia mũmenye okorwo nĩ kĩrĩkanio kĩu mũgũthoma mwĩthomage akinyia harĩa akinyia amũrĩa mũrũge kuga rakĩrĩkanio
ndo yaku ni ahubero muruge tondu hau niho hakoragwo noho ahunjithie ithomo ria First Samuel thomori wa mbere chapter 28 ari uhoro wa Sauru na ni kumwira nigetha mumenjera mukuagwo wana ni mwitikia he andu maugire ati uyu ni ati Ngai witu ni akua ithue hatiri handu turi tweta awa Ngai mope ni muthamaki mutongoria wi ahunjithie akimera atiriri magigithoma uria Sauru ehereirio uthamaki ni Ngai tondu ni ekire waganu akirakaria nga ahunjia matira ahunjia ni muta athoma ati na Sauru mumete hau kabere oragithitie agothe na arauri othe nigite othe moragwo haha ehererio uthamaki ni Ngai akiria thina muno na akigirika muno kabira tiake akimera atiriri jetherai muraguri umwe makimuria atiriri owe otowe uratwirire tumurage othe no makimwira atiriri no hari mutumia umwe mutigaru murago muraguri Sauru ekirire buibui ehaire nigetha agithie kuri haria ri ni undu wa guconoka muno ri ni undu wa guconoka muno ri ethaire muno agitwara kuri mutumia ucio athie ri amukora amwirire atiriri ndirenda unjitire ngomi ya Samueli natondu akimenyaga ni muthamaki akimuria atiriri niki giatuma mwende guikia muoyo wakwa magerio-ini kana ugwati-ini hau mutumia uria naiga ni muraguri akimenya ni muthamaki agigika uria ritwo akimwitira ngomi itagwo Samueli akimenya atiriri ngomi iria igwitwo Samueli niyo ni wendo ni yoka muhunjia uria eririe andu atiriri rekei turuge tuthie anga kamuhari kariku kamuhari kau kaugaga atiriri kauga ngathie turuge tuthie utuku ucio ugikinya ri hwaini ucio ugikinya ri Sauru na ciana ciake ri ni moragirwo ni Afilisti ngira muri wakwa atiriri ni ngwenda kumenya ni hahau maruga hau merwo maruge haugaga atiriri ati riria Sauru Samueli ngomi ino ihokire itagwo Samueli Sauru aguire na mutwe agiturumithia uthio wake thi agikoma na nda Samueli akimuria atiriri niki gigutuma uthiinie Sauru akimwira atiriri tondu Ngai ni anjehereire akimwira ini tondu ona riria ndari kuu ni ndakwirite ati wana waga guikara ABCD Ngai no agukwehere na niguo ki riu ri utuku uyu wa umuthi we na ciana ciaku utikurara muoyo nigukora matanathomerwo hau niho marugire hau niho medureke toro ati ngomi amwira ati we ni ndakwirite ati wana waga guikara na mutugo utari una nona umuthi hwaini we na ciana ciaku gutigukorwo muri muoyo riu ri mau tutamenyaga ri kana mau tuwe tukaigina ri nimo mau tuthia kugira thingira tondu we ni cugu ndumuri gukagwa ndumuri na ona ria twinao tondu kuri twinao ri matituheaga kirira nimoi no matituheaga kirira kiu matatuheaga nikio tuthiaga kugira ku nikio tuokaga kugira ku riu weri tita kanitha-ini na ndauga tinambara na kanitha no tinda uria kumurimira maria mari maki tue ahunjia iingi mokaga mathingira makaheo makwo magathie mageka sande woka gukwira we witikie na we nikumenya amenyire arakinda akirumirogo na akatorire mori acuye arahoya ui
muhimu wake.